na mihuko yao makiria thutha wa thogora wa mbeca cia kuriha ngari kwambatĩrio makiria kuri ngari cia thabarĩ ndaya. Turarihagia magana merĩ no riu turarihagia magana 250 turenda kurihia magana 3 no chairman witu Mr Martin arauga reke turihia magana 250 to kuringana na bei ya maguta yongerekete no gwindo ta mitu ciongerekete no maguta indo cia kuria ciongerekete tukona customer ya no ari itu no tukoretwo na ihinda rĩa covid ni hindi magiria kuyukiria kibiashara. Unyuite maguta ngiri ya ngiri 3 urakora unyuite maguta lita 52 umuthi uyu unyuite ngiri 3 anywa lita 48 variance ya lita 5 he gap iyo. Atongoria ruhonge-inĩ rwa ũkui makiuga kuma kiumia gĩũkĩte thogora ũgũcenjia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana, kuga atĩ harĩ andũ marathiĩ na ciringi 50 marĩrĩhagio ciringi 70 na ha ciringi 100 makarĩhio ciringi 100 rĩa 20. Kũngĩthiĩ ũguo gũthiĩte twahota gwĩkora tũkĩongerera magana 3 to rĩu nĩ ũrona nĩ customer itu tũracaĩrĩra no na ithuĩ rĩu nĩ tũrona rĩu na ngari nayo no yende gũtigĩrio kĩndũ kĩnini kũringana na bei ĩno ũrĩa yongererekete. Tau tũrarehagia magana 4 itumongeire na 100 nĩ ũndũ wa maguta gũthiĩ na ikuru. Tutiongeire nĩ ũndũ wa Easter, tutiongeire nĩ ũndũ wa atĩ kwĩna holiday, tuongereire kũringana na atĩ kwĩna thĩna. Kwa ihinda rĩrĩ ngari iria ikuaga andũ kuma na gũthiĩ matũra marĩa marigicĩirie mũciĩ mũnene wa Nairobi itiambatĩrĩtio thogora wa marĩhi motungata wao. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngari cia Super Metro akiuga mogarũrũku ma mathogora ma sacco nyingĩ megũtabanio kuma kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩũkĩte. Maguta palita mongererekere ciringi 10 na ngari citũ cinyuaga lita kĩndũ 80 kana 88 ta kuga atĩ o mũthenya ngari yatinda wĩra nĩ tũrathiĩ hathara wa ciringi 850 na angĩ hihi magathiĩ hathara ya ciringi 1000 kuma hihi kũrĩ faida ĩrĩa tũronaga. Thaici kuma taũni gũthiĩ Kariobangi tũkuaga kĩbaũ no kĩbaũ kĩu ũrakora nĩ ũndũ wa maruta gĩtiragũteithia ũgĩthiĩ hwaĩ-inĩ bombo-inĩ ũrakora ũrateithia mwene no gateithia ayangĩ no we ndũrona mbeca. Kiambu hatujaongeza bei, shida ni kwamba wateja wanalalamika. Nĩ ũhũthũ hihi kwambĩrĩria rũciũ kana rũciũ rũgũka fare yongerereke na gacunjĩ kanini. Thikũ inya thutha wa mogarũrũku ma mathogora ma maguta gũkorwo magĩtabanio, Akenya nĩ hĩndĩ maraigua ũrugarĩ wa mogarũrũku macio na rĩu mwĩhoko wao ũrũgamĩire tarĩki 14 mweri ũkĩte rĩrĩa mogarũrũku o ta macio magakorwo magĩtabanio na mwĩhoko atĩ thogora wa maguta nĩ ũgathiĩ thĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma stage ya Koinange mũciĩ mũnene wa Nairobi tagwo Njenga Wambui. Kũgene kwa Kenya morĩtio kũiga thayũ mwaka-inĩ ũyũ wa ithurano rĩrĩa Akristiano othe marainĩkĩrĩria kiumia gĩtheru kĩa Easter. Atungatĩri na athĩnjĩri Ngai makĩhoera thayũ na wendo arimo maũndũ marĩa Jesu Kristo arutire na gĩkuũ gĩake ta ũrĩa Martin Mũnene aratarĩria kuma Nyeri. Ndũmĩrĩri ya thayũ nĩyo ĩkĩrĩirwo makĩria o rĩrĩ Akristiano mararĩkĩrĩria ũkũngũĩri wa thigũkũ ya gũkua na kuriũka kwa Jesu. Kuona kwĩna mbara ya kĩmabũrũri mwena wa Russia na Ukraine na kwa gũkũ bũrũri-inĩ tũrorete gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩnene mweri wa kanana. Muthikabu munene kanitha Katoliki Nyeri Anthony Muheria akĩũria Kristiano na atongoria kwĩhĩmbĩria thayũ na kũhũra ũteti ũtekũrehe rũmena. Every Kenyan must take truth, embrace it and speak it and be able to stand for it no matter where you are. We hope Easter brings truthfulness to our politicians. Please let Christ rise in your hearts with truth. Speak truth. Let Christ rise in your hearts, our leaders and Kenyans, in love. Na kuo mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral, ndũmĩrĩri yuma o ta ĩyo ĩgĩkinyio nĩ mũthikabu mũnene Jackson Ole Sapit. We have seen the leadership and those people who are looking for opportunities to lead, instead of giving us their vision, they have hurled abusive words against each other. They have said things that are not helpful to one another. They have incited people against their opponents. Na kuo kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica, Akristiano mekinyĩtie gũkũngũĩra kuriũka gwa Kristo na gũkũ ũhoro wa thayũ ũgĩthiĩ na mbere gũkindĩrwo. Amani. Tunaomba Pasaka maana yake ni amani
ya kwamba Kristo mshindi ameshinda yote yaliyo maovu, na ametufungulia njia za kufuata wazi ya ukweli na ya upendo na ya haki. Kwa hivyo basi ujumbe wetu ni kwamba Wakenya wote tuende katika uchaguzi tukiwa na amani, roho za amani. Utongoria wa kanitha wa Katholiki thĩinĩ wa thĩ Pope Francis atongoretie igongona itheru rĩa mitha na ndũmĩrĩri ya thayũ kũrĩ andũ othe, agĩkũmithia mbara iria irathiĩ na mbere gatagatĩ ka Russia na Ukraine. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene. Martin ribotio na kĩo kĩama kĩa UDA kiugĩte nĩ kĩracokera ithurano cia wamũrani icigo-inĩ imwe cia Naikuru, Meru, Nyeri, Uasin Gishu, Bungoma, Turkana gatagatĩ ga kũngĩ. Itua rĩrĩ rĩa kĩama riũkĩte rĩrĩ ũrugarĩ wa ũregani ũthiĩte na mbere na kuongerereka, kũrĩa kĩama gĩatabanirie wamũrani aramithi amwe makiuga gĩthurano nĩ kĩairwo, na angĩ makauga no magakorwo irebebe-inĩ mweri wa kanana thengia yao kũhotwo wamũrani-inĩ wa UDA. Njera-ini ni ararikĩria ndeto. Kũringana na ndũmĩrĩri ya mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ithurano wa kĩama kĩa UDA Anthony Mwaura, Jumaine ĩno kĩama kĩu nĩ gĩgacokera ithurano kũrĩa ciaharaganire na gĩtabanie kũrĩa gĩtatabanirie. Kaunti-inĩ ya Nyeri, UDA ĩracokera ithurano wodi-inĩ cia Endarasha na Mahiga, na kuo kaunti-inĩ ya Meru wamũrani ũcio ũracokerwo wodi-inĩ 12. Icigo-inĩ cia ũmbunge cia Nakuru Town West na Rongai ona kuo wamũrani ũcio no ũgacokerwo, na ona wodi-inĩ ya biashara Nakuru Town East nĩ gũgacokerwo wamũrani ũcio. Icigo cia ũmbunge cia Mount Elgon, Turkana ya irathĩro na Turkana ya gatagatĩ o hamwe na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Moiben kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ igacokerwo wamũrani ũcio. Mĩhang'o ĩno no ĩgacokerwo wodi-inĩ ciothe cia Bumula, cia Mount Elgon, cia Malava, cia Likuyani na cia Lugari, na cia Turkana ya irathĩro na Turkana ya gatagatĩ. Namo maumĩrĩra ma wamũrani wa UDA kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marekereirio. Seneta Kimani wa Matangi akĩgwatĩra tigiti wa UDA gũkahũranĩra gĩturwa kĩa gavana, agĩtiria nditimũrano ya Patrick Wainaina Jango, Ferdinand Waititũ na Mũturi wa Nduthi. Na gĩturwa-inĩ kĩa mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩyo Anne wa Mũratha nĩwe ũkarirũkia bendera ya UDA thutha wa kũhota Lois Kim na Emma Wangari. Waithaka John Mashoa nĩwe wĩgwatĩire tigiti wa UDA kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Kiambu Taũni. Joseph Kahangara nake akegwatĩra tigiti wa mũmbunge wa Alari. Gathoni wa Mũcoba akegwatĩra tigiti wa mũmbunge wa Gĩthũngũri. John Kirago nake akegwatĩra tigiti wa mũmbunge wa Limuru. Simon King'ara akegwatĩra tigiti wa mũmbunge wa Ruiru. George Koimbũri akegwatĩra tigiti wa mũmbunge wa Juja. Kĩgonjenga akegwatĩra wa Gatũndũ ya Rũgongo. Kimani Ichung'wa arĩ na wa Kikuyu. Gĩthua wa Macukuru arĩ na wa Kabete. Njuguna Kawanjiku arĩ na wa Kiamba. Alice Ng'ang'a arĩ na tigiti wa ũmbunge wa Thika, na Jiji Kagombe arĩ na wa Gatũndũ ya Mũhuro. Wamũrani ũyũ wa UDA ũkĩahũrania atongoria Lois Kim kũhetũkĩra mũtambo wa Facebook akiuga ona ahotwo no agakorwo irebe-inĩ gĩthurano-inĩ kĩnene mweri wa kanana. Na tũgĩka mũchujo nĩ ndĩronaga nĩ kĩama kĩnama na kĩna waragania, no nĩ ndĩrakĩmakire mũthenya wa ira kũmenya atĩ kĩama gĩkĩ nĩma gĩtirĩ na waragania, kĩhana o ciama iria ingĩ ciothe ikoretwo hau kabere gũkũ Kenya. Ona Nanyuki, arũmĩrĩri a Purity Gitonga marũrũnganĩte magĩtetia ũrĩa tigiti wa gĩturwa kĩa mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Laikipia wanengeranirwo kũrĩ Jane Kagiri. Na nĩtũtunyĩtwo haki itũ. Tũrenda kwĩra UDA atĩrĩrĩ, okorwo tũtigũcokerio haki itũ, mũmenye atĩrĩrĩ kũrĩ ngerwa tũtigaire na tũkũmĩrũga. Gĩthurano nĩ kĩrekirwo na Purity aracinda. Ũndũ ũrĩa ũratũmakirie mũno, ũrĩa ũratangathirwo nĩwe mũhotani, nĩ ũrĩa ũrahotetwo. Ona gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tarbo Uasin Gishu, arũmĩrĩri a Willy Korir matabanĩtie mĩrũrũngano magĩtetia ũhotani wa Janet Citū. Na National Election Board ya UDA ya kwamba tunataka free
and fair nominations. Bodi ĩyo ya ithurano ya UDA yugĩte nĩ yanjĩrĩirie gũteithũrana macira marĩa maumanĩte na kũrĩa wamũrani ũcio ũratabanirio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Egio Harun riboti yo nao ateti arĩa marahuranĩra ituro itiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua na kĩama kĩa Jubilee ni maratatia mĩcemanio ĩrĩa ĩratabanio ya kũmaiguithania mwerekera-inĩ wa ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩu. Maugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhotomia mĩto ya amwe ao kũiyũkia ũtongoria ta ũrĩa Karo Kĩnyũgũ Mwaũra aratarĩria. Gũkũ kĩama kĩa Jubilee gĩgĩthiĩ na mbere na gũtabania mĩario ya gũcaria hũranĩri iturwa arĩa makũrirũkia bendera ya kĩama gĩkĩ gĩthurano-inĩ kĩnene na njĩra ya gũkindĩra ũhoti wa mũhũranĩri ũrĩa ũroneka arĩ na ũritũ mũingĩ. Gĩkundi gĩa ateti arĩa marahũranĩra iturwa itiganĩte na kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ maregete kũiganĩra na njĩra ĩno ya wamũrani, makiuga ũũ tiguo moĩ kuma kĩambĩrĩria. Mũndũ gwĩtwo kanini kega na Jeremia Kioni ni matu promisiri ati tigiti tutikaguta Nairobi, tigiti tukaguta ground kwĩ Wanjikũ, na ithuĩ nĩ twateire watho wa kĩama na ngĩtuĩka wa gũthiĩ na tũgĩtuĩka wa gũthiĩ ground gũthiĩ gwetha certificate kwĩ Wanjikũ ũcio. No nĩ kĩeha kĩnene mũno na magigi mũno atĩ gũtuĩkĩte atĩ he andũ maroka ground makiugaga atĩ mahandĩtwo nĩ kĩama, atĩ kĩama atĩ andũ acio nĩo kĩra-purifaire atĩ nĩo mangĩhota gũkĩinũkĩria kĩrĩa mangĩenda arĩ kĩo gĩtĩ kĩu kĩa Jubilee. Ateti a marenda kĩama kĩa Jubilee gũtabania mĩtaratara mĩega ya kũmaiguithania na oho gũthuthuria gĩkundi kĩa andũ arĩa maroya mweke ũcio kũguoyohia arĩa mararegana na itua rĩrĩ. Tũreherwo timu ĩgũkorwo na waragania, ĩtũrehere ũrũmwe, tũgĩikara thĩ gũthikanĩrĩria kana tũgĩikara thĩ kũgĩa na consensus, tũkorwo na andũ matarĩ thĩinĩ wao manyitĩrĩire mũrengo ũyũ kana ũrĩa ũngĩ kana Jeremiah Kioni nĩ awithirirwo timu ĩrĩ eastward tondũ tũtũmĩkaga ta 10 otimenyaga nĩkũ mara Naivasha mara sijui eastward mara eastward. Ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ twĩna cioneki na kĩoneki kĩa Jubilee angĩkorwo thirikari ya Jubilee yauga it care about mũndũ mwĩthĩ, rĩu nĩ ihinda megũtuonia kana nĩ maratwĩciria tũrĩa rwĩthĩ. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa, mĩario ya gũthuthuria Karĩri Njama na Damaris Waiganjo arĩa maracindanĩra tigiti ũyũ nĩ ĩtirihĩtwo. Karĩri augĩte nĩguo kũheo tigiti ũyũ Jumaine yũkĩte, no nake Damaris akauga gũtirĩ maumĩrĩra maheanĩtwo ma nũ mũhotani gatagatĩ ka werĩ o nginyagia mũthenya wa Jumaine. And my supporters in general, and we have had a long day, one of the longest day of my life. And I can assure my supporters and the people of Kiambaa that we are on the home stretch. We will be going to the Jubilee House on Tuesday to collect our certificate. So we've gone through the whole process, and this committee will give a report to the party, and then the board will decide on who is a fit candidate to run the flag, to be the flag bearer for Kiambaa constituency. Jumaine hĩtũku mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte atĩ njĩra ĩno ya gũcaria mũhũranĩri ũrĩa ũrĩ na ũritũ mũingĩ nĩ ĩgũteithia kũhe kĩama gĩkĩ ũhotani. Twĩna wĩra ũrathiĩ na mbere at every county wa gũkorwo tũkĩiguithania andũ tondũ twanakorwo na ithurano kona korona rĩa andũ aya nĩ maiguithanie makĩaranĩria gũtirĩ hĩndĩ mangĩahotire mũndũ ũyũ. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũrageria mwe andũ no gũkĩrwo ni na niĩ ndakĩingĩra thirikari-inĩ tũtikariganĩrwo nĩ inyuĩ. Mĩario ĩno ya kũiguithania nĩyo yarigĩrĩria na kũhe David Garega kuyo tigiti wa Jubilee wa kũhũranĩra gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Thika Taũni, nake Alois Kinyanjui ahũranĩre gĩturwa kĩa Juja na tigiti wa kĩama gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyũgũ Mwaũra. Egio Karo na riboti Mwaũra. Egio Karo na riboti yo nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ athiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria mĩto yake ya gũtuĩka mũnini wa Odinga itanya-inĩ rĩake rĩa gũtuĩka president wa gatano wa Kenya. Kalonzo augĩte atĩ nĩ rita rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio aranyita kĩoneki kĩa Odinga mbaru gwetha ũtongoria wa bũrũri. Augĩte etĩkĩtie atĩ ithabu rĩake na Odinga nĩrĩo rĩagĩrĩru makĩria kũrehe anja ya ũhotani hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana.
with the other leaders. Kanitha-inĩ wa Liberty Redeemed itũra-inĩ rĩa South Sea kaunti-inĩ ya Nairobi, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka anyitanĩire na etĩkia mahoya-inĩ ma mũthenya wa Kiumia kũrĩa oereire ndereti ĩgiĩ mũnini wa Odinga akĩnyũrũria ũhoro wa kuonania ta atagĩrĩire kũneo gĩturwa gĩkĩ. If anybody tells you Kalonzo is not a Kikuyu, is not a Madaraka, is not, therefore the Kikuyus and the Tharakas and everybody else must get to be vice president or be president in order for this country to progress, please pray for them. Akĩarĩria andĩki a mohoro thutha wa igongona rĩrĩ, Kalonzo augĩte gĩgũkorwo kĩrĩ gĩthurano gĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio ararũgama na Odinga na ũguo kũrĩ na ũira mũiganu wa maumĩrĩra marĩa ithabu rĩao marĩ erĩ rĩngĩruta. Can you imagine a better, and I leave this to you, a better quality ticket than the one that, according to us, won twice? So how do you want my brother Raila to end up being president and his running mate twice is out? Nĩonanetie gũtetio nĩ njama iria kũringana nake ciambĩirwo ũhoro wa gwetha mũnini wa Odinga akiuga nĩ ũndũ wa kũmakania kuona ikĩro iria andũ mangĩthiĩ nĩ ũndũ wa mwĩyendo. I'm tired of corruption in this country. I'm telling you sincerely. And if you look at my face, I'm actually tired. Manipulation, deceit, self-interest. What else can a man do beyond saying my brother Raila Odinga tosha mara ya tatu? What am I supposed to give? Give my neck? Oh no. And I said I'm campaigning. I was in Kajiado yesterday campaigning for him. Kaunti-inĩ ya Machakos, mũrirukia wa federa ya Wiper kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gavana wa Vinyandeti nake nĩeranĩire kũhũrĩra Odinga ndebe kũrĩ mũingĩ wa Machakos. Here in Machakos, I am fit, I am comfortable. Nobody is going to joke with us. We are ready to move na kuombea baba kura. Wavinya ahetwo tigiti wa kĩama kĩa Wiper thutha wa kũgĩa na ũiguano na mũng'ethanĩri wake kĩama-inĩ gĩkĩ Patrick Makau ũrĩa ugĩte egũtetera gĩturwa gĩake ta mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mavoko. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Giwango ina ripoti no atongoria a kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kirinyaga matinda magĩka kambĩini cia kwendia kĩama gĩkĩ o ũndũ ũmwe na ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance. Matongoria nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki na barabara Professor Paul Mwangi Maringa. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ mũnene wa Mbogo mũikarĩri wa kĩama gĩkĩ Mũrĩithi Kang'ara nangĩ maugĩte ĩno noyo ngwatanĩro iria ikarĩkĩrĩria tabarĩra iria President Uhuru Kenyatta anjĩrĩirie. Atongoria mongereire atĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya gĩtigĩtwo kĩa Jubilee mekoragia marĩ itũra-inĩ rĩa Ngaru kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga kũrĩa maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kũhũrĩra ndebe kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee matũra-inĩ. Thiũrũka gũkũ ũguo mandĩkĩte billboards nene mũno atĩ wĩra warie wera te kanua no iroroneka teguo koguo ndatũrenda gũcokia gũkũ ũguo nĩ andũ arĩa matwakeire ke andũ arĩa maratũcokeria uchumu witũ gũkũ ũguo acio nĩ tũrenda gũcokia gũkũ ũguo na tunamuomba kwa unyenyekevu tafadhali tuangalie ile kazi serikali ya Jubilee imetufanyia na msitaganywe. Chama yetu kamili hapa Mlima Kenya ni Jubilee. Sisi hatuna wasiwasi. We are ready to face the other parties. Na sisi Mount Kenya iko number 1, Jubilee ni Mount Kenya. Na Uhuru atafurahi. Kumako nimakonera hiro maundu haha. Tukiuma ku kaunti-inĩ ya Kirinyaga tukoba tuikire nturacokera na riboti ingĩ makĩria iria tũrĩ nacio. Tani bado mko kwa hizi. Acha nikushow. Wherever you're going this Easter, take View Sasa with you. Uji nice na mamix kalikali, suitable for the whole family. This week's hot games on Shabiki.com. Play your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Kuwa Shabiki.
Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Delete nĩ ndawa ndukanie wega ya kũnina ngũha, thuya, ngina tũtambi mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ harĩ ng'ombe, ng'ondu na mbũri. Delete ĩthondeketwo na hinya mũingĩ gũkĩra ndawa ingĩ ciothe. Delete ĩtambaga icigo-inĩ ciothe cia ngothi ya mahiũ. Delete nĩ ĩhotaga kũingata mbogo kanyarare na ngi iria igiaga ng'ombe ĩgĩkamwo. Delete nĩ ĩnyitagĩrĩra rũũa-inĩ rwa ng'ombe ihinda iraya na ndĩkoragwo ĩrĩ ũgwati kũrĩ mũndũ na marĩa matũrigicĩirie. Delete ĩroneka na ithimi ngũrani kuma 20 ml nginya 1 liter. Nĩ ĩroneka agrovet-inĩ ciothe Kenya. Pepsodent Habo Njeru tũrakũrehera mũtukanio wa mwanya wa indo cia kĩmerera thĩinĩ wa ndawa ya magego ĩrahota kũhũrana na bakteria ĩkahe magego na kĩni gĩaku hinya gũkũgitĩra we na famĩlĩ yaku. Ũkengu waku nĩ wa bata. Ekelea game za leo na moja on Shabiki.com and stand a chance to win a smartphone. Tunapeana simu mbili kila siku. The more bets you place of 100 shillings each, the more entries you get. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Happy Easter. Kuwa Shabiki. Shabiki.com. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda, ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for? Usiwachwe nyuma. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Kuijamireti nakwambia ni mwezi mmoja unusu ndio itoke kwa nasari na ingine tu ada months, meaning that ni miezi 4 tangu weke ile mbegu chini. Bila nyanganya ni heavy feeder, lakini haipendi ile mbolea ya zamani. Ile mbolea inataka hii ni organic fertilizer za kawaida. So inatumia juu na lazima uweke mbolea mara moja kwa mwezi ama after 3 days. Safaricom Investment Cooperative leo ni mashoketa na Olpajeta Ridge na Nyuki 8th acre urendelio na bei ya thina ya mwanya ya shilingi 200,000 tu na kwena malipo ya pole pole kwa bukugete hora 0729121212. Nitashukuru tutware kule kaunti ya Naikuru. Gĩturwa kĩa governor thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ gĩthiĩte na mbere na kũiyũria ũteti kuona rĩu andũ mũgwanja nĩo marakimereria mata. Na tole mwandĩki wa mohoro wa Njiko wa Kimani aratararia ateti ana harĩ acio mũgwanja marenda gĩturwa kĩu magĩtanya kũrũgama na kĩama kĩa Jubilee. O mũndũ nĩ atarĩirie mogarũrũku marĩa angĩrehe Naikuru angĩgathurwo ta governor. Gĩcigo kĩa Rift Valley gĩkuĩte kaunti 14 na kaunti namba 32 nĩyo Naikuru ĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩu. Gĩthurano kĩa mwaka ũyũ gĩturwa kĩa gavana Naikuru kĩramererio mata nĩ ateti mũgwanja arĩa marorete igũrũ kura cia tĩmĩra milioni 1. Ateti acio mũgwanja 6 ao nĩ arume na ũmwe mũtumia arĩa nĩ hamwe na gavana wa ihinda rĩrĩ Kinyanjui, Senator Susan Kihika, Mũyuthi Gidraf Mwangi, Ndagĩtarĩ Stanley Karaja, Mojoria na Murimi James Mugai, Elijah Karaja na Ibrahim Karaja. Ateti ana acio mũgwanja mararongoreria kũrũgama na kĩama kĩa Jubilee arĩa nĩo gavana Kinyanjui ũrĩa wacenjirie mũrũgamo wa kĩama mũthia-inĩ wa mweri mũthiru na gũtiganĩria kĩama gĩake kĩa Ubuntu kĩrĩa arugũririe mwaka mũthiru oimĩte o kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Na ciama icio cierĩ irĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kĩama kana ciama itanya rĩao inene nĩ gũcinda gĩtĩ. Noguo nĩ kuga nĩ maikaraga thĩ na makeyũria nĩguo tũcinde gĩtĩ gĩkĩ tũgwĩka atĩa na tũgũikara atĩa. Koguo nĩ tũkoretwo twĩna ciũria icio.
na kiuria kitu kia Naikuru ni kia kinya matura maria maingi maitu mothe manene tukiorani ha tungivanga atia nigu tucinde na ni undu uguo nigu ikoretwo kwina miario ya muhirigo ucio na nikio ritu akinyire hau koguo no njuge ti ati ni itua riakwa ni mwenyewe no ni itua ria mweno rithi tukirugamite tukimenyaga ati tutingienda gute itiria ci mwena witu no njuge kiama kiu kia UPF Ubuntu People's Forum ni kiama twajirie na tutiakiajagia kia kimera kimwe kana gia githurano kimwe twajagia kiama kiu kiri kioniki kia kinya matuko meguka ya gukorwo ati niyo platform ira tungihota kurugama na twarie maundu maitu. Hidraf Mwangi, Dr. Stanley Karaja na James Mugai onao marenda giturwa kiu kugerera kiama kia Jubilee. Riu murigo ugitigiro kiama kiu gutua no ukarugama giturwa kiu hari andu acio ana agikorwo gikuhuthira mutaratara wa kuiguithaniria handu ha gutabania ithurano cia wamurani. Kugo na magicagura no method ire gutumirwo ni mamenye kioneki kia Jubilee igithaku gitu ri ni hau turorete kana makwihura githuri mauge no kura marenda ona iginengerwo ni go deliver vote ya githaku gitu na hote ku deliver vote ya Nakuru County gubernatorial roles na hote ku deliver vote for Azimio todo aigene marathie makahoya kura ciao no ni anini muno uraigwa makiari horo wa kiama kia Jubilee uraigwa makiari horo wa Azimio ona kohoera baba kura kugo kona atiriri mwenda gukamana thara wene ginya munine mami wani niki utiagirire. Elijah Karaja na Ibrahim Karaja na marenda gutungatira ikaria Naikuru marita ahuraniri ciumbe. Susan Kihika uria wanatungata kaunti ya Naikuru ta speaker wa bunge ya kaunti gatagati wa mwaka wa 2013 na 2017 na gucoka guthurwo ta seneta wa kaunti o githurano-ini kia mwaka wa 2017 oigite utungata ucio ni utumite ataukwo ni mathina ma muikari wa Naikuru maria okite kuhingia agithurwo ta governor. Wona ndaigira tondu wa experience ya miaka yo 10 ni nguhota kuingira na kuruta wira right away. Ngauga wa ngoro ni miaka ta iri uguo ithirite Governor Kenya Njui acokirie mbeca tondu mwaka wathirire financial year hingaga ikahinga wa ngoro ndurutithĩtie mbeca wira igicoka na ningiuga atiriri iracoka tondu hihi governor ndari arahota kuelewa agirirwo gukorwa gikatia kana agenda yake niriku ngakiuga nie tondu ndina experience ya miaka 10 mbeca itigucoka riria andu aitu matari mai mbeca itigucoka riria gutari ECDs cia kuigana na arimu mandikitwo ni ECDs mbeca itigucoka riria mathibitari makitwo no gutire dawa gutire madagitari gutire equipment ta x-ray ngathi kungi ngaigwa gutire ginya maternity na maundu ma mithemba iyo mbeca itigucoka riria ukulima withi muno Naikuru by the way na niyo backbone na backbone ito ni ukulima ugakora ukulima withi muno tondu county ya county government ya Naikuru utongoria wa governor Kenya Njui hari ukulima withi muno. Uria nake wari seneta mbere ya Kihika niwe James Mugai acokire mugunda-ini na wonjoria riu akiuga gitugi kiria kinene angirongoreria kuri aikari a Naikuru mangimwihokera giturwa kiu ni kurirukia urimi. Mathina ma Naikuru ni maingi muno na hindiria ndathire Nairobi gucaria mbeca ndathire ngiciragia ati ndathie gucaria mbeca cia kunina mathina mariku no thutha wa guthiuruka ni thiete na kinya ngakora ati kundu gutari na mai ndi seneta ona kinyiro muthi gutira mai kuria kungi kwina mai mejetwo magacoka miferethi kahingwo hagakorwo hatari na bombo ngarora barabara iria oria barabara iria ciathondeketwo hihi hindi ya ndari seneta ciacoka ciathuka muthondekere uthondeketwo thiku ici ni muthondekere urakorwo ati bara iyo ndingithina mieri 3 itathukite ogo ni mwena ukonie basari kiriro kiria giiyurite Naikuru yothe ni ati basari ciatwikire cia kuheanwo kuri andu aria mehotete Dr. Stanley nake uria urarugama rita ria gatatu ni eihokeire ugi wake wa wonjoria kuma guku na nja wa bururi uria oigite akarongoreria kugacirithia kaunti-ini ya Naikuru agithurwo ta governor nigetha hote guteithia muingi wa Nakuru County tondu no tuhote utiri undu muritu haha okona indekire strategic plan ya Nakuru County na nijikite nyingi muno thiini wa bururi uyu ona ya Kenya Investment ni ndamikire 2013 2017 na thia ikireview wago koguo ndino nijitikitie ndino hoti uria wagire gukorwo wiho
nigetha guteithia muingi wa Naikuru nigetha maundu ta uhoro wa macukuru, uhoro wa mathomo, uhoro wa mitugo, uhoro wa maundu maria tungihota guteithia andu aitu gwika nigetha andu aitu mahote kuona wira, uhoro wa mai turaga mai niki mai. Nake Gidraf oigite andu ethi mathina mao mangitaukwo no mundu mwethi, akiuria ayuthi makamuhe kura kuona ona andu aria arateng'erania nao gituro-ini kiu manakorwo ho kabere na mena uhoti. Mbeo njethi ndikoretwo ikiiguo muno thiini wa siasa na utongoria wa thi ino, na koguo tukauga rita riri ndukorwo na anake na mbeu njethi haria mbere nigetha okorwo ni mateta maitu ma wira, mateta maitu ma mbia mahote guthie na mbere. Tuikara haria metha-ini tukauga imwana itu matire mawira, nirona tukamera nturenda mbia mihuko-ini nigetha tutingiuga uguo twinja ya thirikari, no nginya tukorwo haria thiini, na tondu nie ndi umwe wa imwana na mbeu njethi nike ngorwo ndi umwe wanyu kutetera ciana cianyu nigetha tuthie na mbere. No muhaka tumenye ona ithio na ni person legacy yakwa igathimwo na how well I have mentored. Ndukanakene ati gwaku ati ungikorwo tari kuo gutiri na gacai kangirigwo ati we ni wothia na cabi ciothe kavati ni uhingire. No koguo ona ithuĩ nĩ tũrakena tũkiona young aspiring leaders na ona matuko matari haraihu nĩ kumeta tukiaria nao see how we can also support them either mashinde na ona mategũcinda mamenye uteti ti kimera kimwe kwena imera nyingi niona ndarugama riu ndaingĩra ndingĩrugama gũkũ na ikuru rĩngĩ. Koguo rĩrĩa ndĩrona andu menohoti kana mangihota kunyitirĩrwo na marũngwo wega na marũgame nĩ ndĩrona matuko ma thutha ma Naikuru will be in safe hands. Ateti aya othe aria moimite bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ rĩu matigeire Wanjiku wa kaunti no gukanatuithania cira no marenda akamatongoria tarĩki 9 mweri wa kanana. Ingĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. Nagio Wanjiku nĩ riboti yo ahoranĩri matiganĩte gĩturwa kĩa gavana thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nao no mathiĩte na mbere na gũtabania kambĩini mĩena ĩtiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno. Muteti Jamlek Kamau, Seneta Irungu Kang'ata na Irungu Nyakera nĩ amwe arĩa matinda magĩtuĩka na icigo itiganĩte cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Murang'a makiuga mũingĩ ũkamaikĩria kura. Victor Kĩnuthia atindania nao na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩrĩirie. Makiria ya kura 500,000 kuringana na kamiti ya ithurano na mihaka IBC nicio ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũgavana marahĩtana nacio o mũhũranĩri akĩenda gũkanatuĩka gavana wa kerĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Muteti Jamlek Kamau ũmũthĩ agĩtabania kambĩini ciake gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo orĩtie mũingĩ ndũkanathure kĩama ĩndĩ ũkahe kura mũndũ kũringana na wĩra ũrĩa arutĩte kana kĩoneki gĩake. Na tondũ hĩndĩ ĩno andũ a Murang'a nĩ metĩkĩrĩte tũtirathura ciama rĩ tũrathura mũndũ kĩo kana tiguo. Jamlek augĩte mamwe ma maũndũ marĩa ageka atuĩka gavana wa kerĩ wa Murang'a nĩ gwaka kĩganda gĩa kũrũmbũiya arĩmi a marigũ na maembe na oho kũnyitĩrĩra gĩthomo. Mwana wa Murang'a ũhĩtũkĩte agetwo thukuru yetĩtwo ihaitajarisha kana we mũciari wĩna mbeca kana ndũrĩ ataenda hiyo shule. Jamuga ngĩtuĩka gavana ũrĩa ingĩenda kũria ũhoro wa iheo rĩu ta talent no nyende arĩa othe mena iheo akageria kũmokeria arĩa othe mena iheo ta cia wĩini agerie kũmokeria. Nĩtuonete nĩ okĩte na nyamũ ĩtagwo youth fund kana wa development fund nĩ akoretwo akiuga nĩ agũ set aside kĩgĩna kĩa milioni 200 kĩrĩa rĩkombithagia mbeũ njĩthĩ o hamwe na atumia nĩguo makahota gwĩkũria mabiacara-inĩ mao ona mawĩra-inĩ mao. Nake Seneta Irungu Kang'ata ahungurĩte matũra ma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kũrĩa ekĩire kambĩini kĩama kĩa UDA na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũnini wa President William Ruto akiuga athurwo ta gavana agatigĩrĩra MCA nĩ magĩa na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra na thibitarĩ cigĩe na ndawa cia kũigana. Gĩthure mũndũ ũtoĩ nginya counties ũrĩa cirutaga wĩra nĩ agũtũtwara handũ kweli. Niĩ ndacokia ngatho nĩ gũthikĩrĩria ugani UDA. Kang'ata tũramwenda tondũ ithuĩ nĩ twatiganĩirio Mathioya
atuthondekere thibitari mai na makiria muno atwicirie horo wa thukuru citu na nä tå mwendete tondå igua ciäko iria kä te thä inä wa kä harå no twende akorwo arä ngabana witå atå tongorie na nä getha ona ciana citå cione mawä ra to ciana citå ciä na mathä na. Mũteti Rũngũ Nyakera augĩte akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera arĩmi a macani na kahũa na akiuha mũingĩ wa Kandara augĩte atuĩka ngavana agatigĩrĩra nĩ atuĩka mũtongoria kanjũ-inĩ ya magavana nĩguo ahote gũcenjia mawatho mangĩteithia arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Niĩ no gĩtĩ kĩmwe ndĩrenda ndathi kũrĩa Council of Governors, ndĩrenda gĩtĩ gĩa chairman wa committee ya ngirigaca tondũ maũndũ maya mothe twaragĩrĩria kĩhinga kĩnene gĩkoragwo gĩ kũrĩa kwa Council of Governors. Wakorwo nĩ extension services, wakorwo nĩ subsidies, wakorwo nĩ policy ciothe ciĩkagwo kũrĩa. Youth no moke mũthure Nyakera epoa tũtingĩaria mũno eni kũhingũra kĩganda kĩa maembe kia marigo ni undu wa processing na add value addition kuri maundu mimera yo matiganite na ni njui Murang'a ni gukorwo njega. Aya no amwe gatagatĩ ka aingĩ arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Murang'a na itua rĩa mũico rĩna we mũikia wa kura. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Pasaka vile unavyojua ni siku ile ambaye Yesu Kristo alisulubishwa na wale Wayahudi. Pasaka inatuonyesha mambo mengi. Kwanza ni mambo ya ujasiri. Pili, mambo ya uadilifu. Tatu, mambo ya upendo. Na vile vile nne, mambo ya kujalia maslahi ya wengine, watu wengine. Na ndio mimi naambia Wakenya, sisi kama Wakenya tukishikana pamoja hakuna yale ambayo sisi hatuwezi kufanya au kupata tukiungana pamoja kama Wakenya. Angalieni vile Yesu aliteswa na akakubali kufa kwa kutetea ukweli na uhaki. Ndio sababu tumeleta sera ya azimio la umoja ya kuunganisha Wakenya wawe kama kitu kimoja, ili tuweze kutekeleza ndoto ya uanzilishi wa taifa letu. This week's hot games on Shabiki.com. Play your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Oh yes! Kimera gĩkĩ kĩa Easter holiday tukiririkana gũkua na kũriũka gwa Kristo, nao Zetu Furniture ni makũririkanĩte. Zetu Furniture rĩu nĩ magũthĩte ithano thogora wa indo mwanya mwanya ta sofa set, itanda, office furniture, dining set, children's furniture, antiques na ingĩ nyingĩ. Nayo macerere Juja City Mall, Agri Park Complex Thika Super Highway na Mayani Mall o Gatarogai. Wegwatĩra mwago ũyũ discount itanathira. Thimũ na no WhatsApp ni 0711845974. Website ni www.zetufurniture.com na Facebook Mario Kuo. Zetu Furniture, my home, my office. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia order yaku
tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Murang'a nĩ maracokeria Seneta Kang'ata ngatho nĩ kũmateithia gũtunyũkithia Mombi Stadium kuma kũrĩ arĩa mamĩgwateire ekanjũra. Mũmbunge Kang'ata nĩ aheanire maĩ nginya akĩgwatĩra ngerenwa na gwakithia bara cia rami. Kang'ata nĩ akoretwo akĩhũthĩra mũcara wake gũtabania ũtungata wa ũrigitani Murang'a. Murang'a gavana Kang'ata nĩ akũrehe World Fund agacĩrithia ũrigitani na gwaka thibitarĩ ya level 5, aheane kandi cia NHIF kũrĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete na agacĩrithia ũrĩmi wa iria na maembe. Kang'ata na kĩama kĩa UDA. Ekelea game za leo na so moja on shabiki.com and stand a chance to win a smartphone. Tunapeana simu mbili kila siku. The more bets you place of 100 shillings each, the more entries you get. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Happy Easter. Kuwa Shabiki. Shabiki.com. Kama wewe ni jamaa anayependa kutalii nchi na kujivinjari, kujionea mbuga za wanyama, kwa kujionea exotic places, na labda unashindwa vipi utapanga safari, basi tulia. Maanake View Travel iko hapa kwa ajili yako. View Travel ni mtandao mpya na wa kipekee nchini Kenya unaokupa nafasi ya kufanya online booking kwa urahisi, na pia inakupa offers kibao. Utaweza kujipangia safari yako, kuchagua unakotaka kwenda na unachotaka kufanya labda hujawahi kujionea, kama vile Chalbi Desert huko Turkana mpakani Ethiopia, Chulu Hills, Makueni, Kit Mikae, Dragon's Teeth kule Aberdares, Marafa Kitchen, Malindi na sehemu zingine nyingi. This is Kenya. Dream, explore, discover. www.viewtravel.com. Powered by Citizen TV. Twacokeria tuthie na mbere na gukumenyithia mohoro maria turi namo. Ruhonge ruikaine ta Commodity Fund rungu rwa ministry ya urimi ni rwambikite mubango wa kondandura urimi wa kahua guku bururi-ini, makiria kahua karia gatagumagirwo ni mirimu na heho. Kuringana na muikariri wa ruhonge ruru Jendungo, itanya riao ni kuheana itina ngiri 30 cia kahua kuria kaunti ya Kirinyaga ikugunika na itina ngiri 10 toria Boni Thuku aratarani. Githĩ-inĩ gĩa kahũa ka Mũiro wodi-inĩ ya Mũkũre kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi nĩ mamũkĩrĩte mĩngũrwa ya kahũa ka Loilo 11 mena matanya ma kwagĩrĩria ũrĩmi wa kahũa. Abithaa mũnene rũhonge-inĩ rũrũ augĩte atĩ Kirinyaga gũkorwo ĩkĩongerera eka ngiri 20 cia kahũa, kuona atĩ nĩ mamũkĩrĩte mĩngũrwa ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Tũgũtarget hectarage ya kĩndũ ũngĩgayania 10,000 divided by 500, koguo thĩinĩ wa Kirinyaga kaunti tũgũkorwo tuongereire kĩndũ 20 acres in Kirinyaga County. But all over the country, we are giving 30,000. Turaheana 30,000 seedlings. Alfred Nyaga ni abithaa mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩa Commodity Fund gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri, na arauga atĩ moete ikinya rĩrĩ kuona atĩ kahũa ka SL gatikoretwo gagĩka wega mũno nĩ kũhũthagĩra ndawa nyingĩ. Of which Ruiru can produce up to 17 kgs as teme ya kinya kindu ta miaka 5 na spring yayo ni minimum tita esera tugatinda kububira every time. Nyaga arauga atĩ kuma mwaka wa 2018 magetha ma kahũa makoretwo makunderete nĩ ũndũ wa ũcenjia wa rĩera, na kahũa ka Ruiru nĩ gakoragwo gagĩtiria ũhoro wa mĩrimũ oro hamwe na ũcenjia wa rĩera. Anthony Mũriũki nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thathaitĩ ĩno akiuga atĩ kĩmera gĩthiru Mũiro ĩrakoretwo makĩgetha kahũa milioni 3.5 na kahũa gaka ka Loilo 11 nĩ gagũteithia kuongerera magetha ma kahũa kuona atĩ gatirĩ mathĩna maingĩ. Production itu nĩ gũthiĩ na igũrũ. Respect last year turari na 3.5 million production, na maybe within the next kindu miaka iri nitukwambatĩria production itu makiria nĩũndũ wa variety no tondu ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mbeca nini. Daniel Mũriũki nĩ mũrĩmi wa kahũa rungu rwa thathaitĩ ĩno ya Mũirwa
na arauga atĩ nĩ makoretwo makĩhũthĩra ndawa nyingĩ kahũa-inĩ ka SL, gũkũ akiuga atĩ itanya rĩao nĩ atĩ Ruiru 11 nĩ gũkorwo ĩkĩmateithia kumana na thĩna-inĩ ũyũ. Tũkoretwo tũkĩrĩma kahũa getagwo SL, na rĩu ona gakarũa nĩ kanyitangagwo mũno nĩ mĩrimũ, koguo rĩu nĩ tũrahopu atĩ kahũa gaka tũrarehero no korwo nĩ gekũnyihanyihia mĩrimũ teno ĩkoretwo na kahũa gaka kangĩ, koguo na no tũhote kũnyihanyihia mahũthĩro ma kahũa gaka tũkorwo tũkĩhanda na karĩa tũkoretwo nako mĩgũnda. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩranyitwo mbaru nĩ Daniel Karaba, akiuga atĩ wĩrutĩri wa thirikari mĩhang'o-inĩ ya kwarahũra kahũa nĩ ũguni mũnene kũrĩ mũrĩmi. Karaba augĩte atĩ mũbango ũyũ wanjĩtio kaunti-inĩ ya Kirinyaga no tanyĩtwo gũtwarwo kaunti-inĩ iria ciothe irĩmaga kahũa. Na tũgũgĩte nĩ ũndũ wa kũheana kahũa karahandwo on demonstration basis. Tukaheana Ruiru 11 kũrĩ selected 100 farmers ngũcia nĩguo, nĩgetha arĩmi acio monia yange atĩ kahũa gakaretwo Ruiru 11 kana no ko graft nĩgwĩciria gakũrio na njĩra ciagĩrĩire gũkũrio kũringana gĩthomo rĩa mathomete. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũkũre gũkũ nĩ Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Ngio Boni na riboti yo kuma Kirinyaga tũgũtware kaunti-inĩ cia Narok na Kajiado. Atongoria a rũrĩrĩ rwa Ũkabi marendekithie kũgĩe na thigũkũ ya gũkũngũĩra ũndũire wao. Seneta wa Narok Ledama Olekina ahinyĩrĩirie ambunge arĩa maumĩte kaunti-inĩ cia Kajiado na Narok gũtwara mũtaratara wa rĩendekithia rĩu bunge-inĩ nĩguo ũhĩtũkio ta watho. Ledama arĩtie hĩndĩ ya kũhinga mambura ma kambĩ cia Manyata, akĩũria aikari maige thayũ hĩndĩ ya ithurano ta ũrĩa Wanjikũ wa Kimani aratarĩria. Nĩ mambura ma kũhinga igongona rĩa kambĩ cia Manyata rĩrĩa rĩrehete aikari a kaunti cia Kajiado na Narok hamwe gũkũngũĩra anake anini arĩa marĩkĩtie kũingĩra ihiko-inĩ. Anake aya mambaga gũikara nyũmba-inĩ ici na rĩu nĩ moimĩrĩte na nĩkĩo kũrĩ na ngemi, ndumo na ndĩa kũmoimĩria matuĩke athuri a kwĩhokwo. Igongona rĩrĩ kũrĩ maũndũ matiganĩte matabanagio ta gũkuanĩra gĩting'i kĩa mũtĩ marĩ hamwe na kũina mathiũrũrũkĩte ndegwa nĩguo kũna maingĩre gĩkĩro-inĩ kĩa athuri. Atongoria matiganĩte a rũrĩrĩ rwa Ũkabi nĩ mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ kũrĩa moigĩte nĩ marenda magongona maya makũrĩkane nĩ thirikari na gũtambũrwo ta thigũkũ. Leo hii tuko hapa kudumisha mila zetu za Kimaasai. Tuko na hii Manyata ambaye hii ni ya kushikanisha age groups mbili, ya kushoto na ya kulia, ili vijana hao pia waone kama hao wamekuwa. Gũkĩrĩ Seneta Ledama arahinyĩrĩria atongoria makĩria a mbunge arĩa nĩo mahĩtũkagia mawatho a kuma kaunti cia Kajiado na Narok matware mũtaratara mbunge-inĩ nĩguo ũhĩtũkio ta watho. Itanya rĩrĩ kũgitĩra ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Ma nginyagia kũrĩ njiarwa iria igũka. Na hasa Narok County na Kajiado County waweke katika bill ama wapitishe sheria katika county government ya kuhakikisha kwamba hii udesturi, hii mila yetu ya Kimaasai inaendelea kudumu miaka nenda miaka rudi. Narok na Kajiado tupitishe kitu inaitwa Cultural Heritage Bill, sheria ambayo itakuja kuchunga culture ya Wamasai ili Wamasai waweze kuidhimisha culture yao na pia waende shule. Hĩndĩ ĩno nĩ athingatĩte aikari a rũrĩrĩ rũrũ kũhĩmbĩria thayũ hĩndĩ ĩno kambĩini cia gĩthurano irathinyitĩte thing'a na makĩria kũmoria mathure mũtongoria ũrĩa marona ena kĩoneki kũrĩ a Kenya. Mimi naongea na nyinyi kama lakuja yenu, tunataka amani kwa hii nchi. Kila mtu akikuja kuomba kura, mimi nataka akaribishwe. Hata kwangu ingine nyumbani ika hapa tu. Sisi hapa Narok ni watu ambaye Mungu amebariki sana. Na tutaendelea kushikana na viongozi wote. Wale ambao watachaguliwa, hata wale ambao hawatachaguliwa, tutashikana na wote tuhakikisha kwamba tumelete maendeleo hapa. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio mwena wa Tumberia Narok ya ithũĩro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.
Tocoka riu tutwara iharo-ini guku na kuomanya uria maundu marathii na mbere ngucanio cia ligi ya FKF division ya keri no ithiite na mbere kuria timu igiri cia kaunti ya Embu iria ni Domain Orange na 3K FC icemanirie thiini wa muthako uyu timu ici cimirie draw ya kibugu gwa kibugu o timu ikimathira point imwe. Timu ya Domain Orange ni gayanire point na timu ya 3K FC thiini wa nditimiro nene ya derby ya kaunti ya Embu ngucanio ya ligi ya FKF division ya kairi. Muthako uyu uria ugwicoretwo ni wagagu utigirire wa timu ikimathira point imwe thutha wa kuremwo ni kuvungana na maigana na vinya. Ijakuwa mbaya ama lakini jaridisha kwa watu wa nyumbani, manake hatukuwa natarajia draw, tulikuwa natarajia ushindi. Gutino uria wavata gukiria uria wingi vinya but ni hope the next time ni magauka home. Ukinyagia riu timu ici cimathire point igiri thutha wa kuthaka ngucanio igiri ligi ino wa timu igitanya gwika wega thiini wa ngucanio iria iri mbere yao. Juzi nimekuwa wei pia nimepata moja na think second game fixture ikitoka third match nitajaribu kupata win. Shida mwanzo ni finishing na tukirudi mazoezi tutawaka on it. Na wanathengia gukora ngucanio ya derby ikoragwo na wagagu wa timu ikienda kuonana nio mena vinya. Makocha a timu ici igiri ni matogirite gikiro kia mitugo ya athaki ao kivarori. Ku ref pia derby si mchezo but discipline imekuwa poa, lapses tu kidogo but tunaenda ku rectify. Matimu tumezifunza discipline referee wachana nayo. Timu ya Domain Orange ikurukira gikiro kumarigia division ya mbere no ari kuringana na timu ino nimevarite gutigirira ni mayokio votani na kwambatirwa ngathi ringi kimera gigiukite. Nimejua tutakuwa Div1 next season. Tulikuja tukarekebisha tukasema acha tuanzie hapa tukipanda juu tena. Vando Rivainoro TV kuma kaunti ya Embu beta kwa Peter Mungai. Thegi mono Peter na ripoti yo nayo timu cia mufira wa maguru cia Kere Monge na Mokindori FC nimwe cia timu iria cigatire tigiti wa guthii na mbere na mbeteka cia mufira wa maguru kihitahitano-ini gia Dr. Karanja Official Tournament. Kere Monge FC ikihura timu ya Kiaga FC bao igire gwa kibugu na gucoka guthii draw ya bao imwe kwa imwe na Motito FC ndoria utumete igatire tigiti uyu. Timu ya Mokindori FC yakorwo ikihura timu ya Kimende FC bao inya gwa kibugu na kuma draw ya kibugu gwa kibugu na Kirima FC. Ataki kuonekana mdhaifu sana. Ninonjorie ona mara mekori iguru kundu ta Rugby Stars uguo ninonjorie masoka yako masagini tondu huko kuna talents, kuna watu wengi sana wanaweza cheza na no ni join to kuthina mbere mangika gutorora tunaweza. Tawacakari gatha cia mwanya na gwitikira kunyitana ithuĩ tũrĩ na mwaka thigũkũ yaku ya Easter nĩ thiĩte na mbere na gũtambarũka na njĩra ya waragania harĩ andũ aigana ũna me haha ngwendaga gũthoma ndũmĩrĩri ciao magĩgĩtũtarĩria ũrĩa marathiĩ na mbere na gũkũngũĩra thigũkũ ya Easter. Mũtumia ũgwĩtwo wa Jesse Betha Wambui na Njeri wa Joe nĩ akũrĩa ndima-inĩ kũndũ gwĩtagwo Gatina ni marakũngũĩra kana marauga nĩ marathiĩ na mbere na ũkũngũĩri wao wa Easter makĩũria mũingĩ ũkorwo na thayũ mambura-inĩ maya. Harĩ mũtumia ũngĩ ũgwĩtwo Nancy Nyaguthie wa Maĩ ena ũkũrũ wa mĩaka 90 arauga thigũkũ yake aramĩkũngũĩra tiwe wandĩka ndũmĩrĩri nĩ mwana wake watwandĩkĩra ndũmĩrĩri akiuga marĩ na gĩkeno nĩ gũkorwo Nancy Nyaguthie wa Maĩ na rĩtwa rĩngĩ oĩkaine ta wa Mũnyĩrĩ arakũngũĩra mĩaka 90 o rĩrĩ tũrakũngũĩra gũciarwo kũriũka kwa Jesu Kristo gũciarwo. Thigũkũ yake ya gũciarwo nĩ ya tarĩki 25 mweri wa Dithemba. Ndũmĩrĩri iria mũtwandĩkĩre mũgĩtũmenyithia thigũkũ ya Easter ikuhanaga nĩ nyingĩ mũno makĩria ndingĩhota gũkorwo ngĩrongoreria ciothe reke thome narĩ ciganona. Zawira wa Irimo arauga arendithĩria andũ othe thigũkũ njega ya Easter kuma mwena wa Ongata Rungai. Shi wa Maua happy Easter. Tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ ona ũtuĩka mũtũrĩre nĩ mũritũ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũginyana. Paris Mũkunya arauga Easter ndĩrĩ na ũru. Ng'ang'a Joyce aratũrĩra kuma na Ikuru arauga nĩ tũraruta
wira mwega. Rosa Sami arauga ndanahota gutirorera umuthi ni guko TV yake ni irairwo kuma kaunti-ini ya Kirinyaga no ni aradithiria andu othe thigũkũ njega ya Easter. Philip Kamae wa Zimmerman haria One Can Stage arauga no marathi na mbere na kuruta wira ucio na aroria andu othe matikahogoio ni ateti. Haya ya muthia Susan wa Jogo arauga so far gukinya hato kinyete ndiri na uru no turathi na mbere na gukungũira kuriuka kwa Jesu ona gutuika thigũkũ ya ritari ndiri na gikeno tore yahanaga mwaka muhituku ni uria maundu marituhite. Turikiriria na mundu gwitwo Joseph Joroge nake ni arauga ni anyitanira na ithui. Haya aya mushiri wa Hadi Kenya Rehab guku thini wa kaunti ya Kiambu haria Kirigiti Hadi Treatment Center mwena wa Kirigiti arauga turahoya thayo ihinda riri ria campaign. Mwagika Flora kuma kuria Mobatha arauga tutikaigia andu muno andu hari tafarira metereire turikie mohoro maitu twacokeri ngatho cia mwanya kireke turikirie hau ukongwira thigũkũ yaku ya Easter na njira nginyaniru na njira ya waragania turirikane uko tugikenanira nigetha tukihingie iriko iria ciothe tugire tukuhingia thutha wa Jesu gutukwira na riu ni ariukite. Ugie no tukumwega ni njitago muruki wa mucoki tumamo na Stan Kinyanjui tucemanie ringi muthenya wa rucio wa Jumatatu. Yokete goko ndeweita nie ndewira na babanyu ni atuhete onde noria ndukagerie kuhana ta urenda gutwatha. Kuna aina tatu ya plantain, French plantain na kuna hii German. Kuna ile nyingine kubwa ambayo inaweza fikisha kisi moja kilo 2. Ni uramenya wega muno tha ici ndina ihinda iritu ona ukimenyaga uguo ndungihe ihinda. Riu ningi maya matuika ni mahitia makwa. To protect your family from germs, use the power of Dettol's 1 cup full in your bathing water for your laundry, for surface cleaning, first aid, and to protect your family from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Nimukumenyithio gikuo gia Peter Gacoka Miugo kana Tekno kuma iturera tayari famoro ni murio wa David Miogona na Elizabeth Wangari ni muthuru wa Marion Njoki ni ithe wa Elizabeth Wangari na David Miugo maciaranirwo na mwendoniro wa Njiko wa Shira Njaga na Mutiri Nderito ni murio muthoni we wa Tiri Sara wa Boy na John Gitau kuracemania gwake mucii tayari fam kuhoya na kubanga mathiko miruka ruto St. Joseph Hospital Moro muthenya wa keri mweri 19 mweri wa kana thaa 2 rucini thutha hurukia mugunda-ini wa ithe Genia Moro. Huruka thayo. Peter Gacoka Miugo. Nimukumenyithio gikuo gia Paris wa Njiro Mutahi kana wa Kuria wa Gatura Mukuru-ini Division ni mwari watigaire Kuria na Wairimo Kuria ni mutumia wa mutigaire James Mutahi Kamotho ni nyina wa mutigaire John Gojiri Frederick Kuria mutigaire Mirika Gishohi Jane Wajira Juliet Mutahi Joseph Wajohi Peter Maina Royce Wairimo na Charity Mutahi ni nyaciarwe wa Sara mutigaire Gishohi Mary Ruse Munywana Njoroge atiga tushosho 28 tushukuru 40 gacukuru ku kamwe aciaranirwo na atigaire Njoki wa Njira Kongo na Kahuho ni maramwe wa mutigaire wa Njohi mutigaire Nyanja na Wagithi ni mwari muthoni wa atigaire Kamotho na Wanjiro Kamotho kuracemanio gwake Gatura Mukuru-ini na Emakra Nairobi thaa 11 hwaini muthenya wa mathiko ni wa keri mweri 19 uyu wena Gatura Mukuru-ini Division. Ni turakwendete Paris wa Njiro Mutahi kana wa Kuria no mwathani arakwenda makiria huruka thayo.
Nimukomanyithio gikuo kia Leonard Mwangi Macharia kana Kamwaba ni mwana wa mutigire Fantas Macharia Kanyingi na Beatrice Wambui Macharia ni muthiru wa mutigire Miro wa Njiro ni ithe wa Fantas Macharia Paul Kamau na Beatrice Wambui aciranirwo na Washington Irogo Stephen Maina Josephine Waiego mutigire Veronica Muthoni mutigire Salome Nyambura na John Kamau ni mama na cousin wa aige kuracemania Norwich Towers Nairobi kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ na mwĩro karutwo KU mochari mũthenya wa gatatu mweri 20 mweri wa kana thama rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩra Murang'a County Mathia location Chui sublocation Karuku village Huruka Thayo Leonard Mwangi Macharia. Nimukomanyithio gikuo kia Njeri-ini wa Njiro Maina mwana wa mutigire Alfred Gakuo na Jedida Gakuo na mutumia wa Stephen Maina nyina wa Beatrice Wambui Derek Macharia Crispin Gatimo na Washington Irogo aciranirwo na Veronica Nyawira Gladys Nyawira Dorcas Wanjiro Peter Maina Joyce Nyokafi Ibrahim Gitao Anne Wambui na Naomi Wamuyo ni shushu wa Natasha Kingsley na Allen Trina mwari muthoni wa mutigire Fantas Kanyingi na Beatrice Wambui kuracemania Norwich Towers Nairobi thinacara cia hwaĩ-inĩ na mwĩro karutwo KU mochari mũthenya wa gatatu mweri 20 mweri wa kana thama rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩra Murang'a County Mathia location Chui Karuku village Huruka Thayo Njeri-ini wa Njiro Maina. Nimukomanyithio gikuo gia Peterson Muriuki wa iguru wa Kiajago village Keremoko location Nyeri County Murio wa Ana Nyamini wa iguru na Motigaire wa iguru wa Wachira ni muthiru wa Sifra Muthoni Githoi ni ithe wa Linet wa Jiko na Anet wa Mbui maciranirwo na Wilson wa Wachira wa iguru mutire James Gicuhi wa iguru Washington Gitari wa iguru na Pete Wangari wa iguru ni cousin na mama wa aige niguka wa Jeremia Irogo na Muthoni Tugi kuracemania gwake Gatuamba kwa Jai na Rumoro thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ni tondu wa mahoya na kubanga mathiko mwĩro karutwo na Nyuki District Hospital mochari wa kerĩ mweri 19 mweri wa kana thaa 3 rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩra gwake mũciĩ kwa Jai Gatuamba village Kieni East sublocation na Rumoro location Nyeri Huruka Thayo Peterson Muriuki wa iguru. Nimukomanyithio gikuo gia Faith Muthoni Mũrĩithi kuma Kĩbĩbĩ Mwea Kĩrĩnyaga mwari wa atĩrĩ Peter Mũnene na Jerusha Njeri mutumia wa Douglas Mũrĩithi Timo na Device